proceed harĩa na nĩ njũĩ nĩ tũgũgĩkinyũkia. Nĩ tũkũria mchungaji atũhoithie nĩgetha twambĩrĩrie. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Give me J, give me E, give me S, give me U, give me S. That is that's my boss. Rekei tũhoe na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma na kĩa ũthingu, nĩ twakwenda, nĩ twagũtĩĩa, twagũthukĩra ngatho inunge wega ta mũtararĩko mwega wa nyama njino. Ibura ya Efeso 5 mũhari wa 2, twagwĩta Jehova Ngai, we wĩ kĩambĩrĩria gitũ ona kĩrĩkĩrĩro. Jehova Ngai, twagũtua mũnene mũthĩnjĩri Ngai. Igongona rĩrĩ rĩakĩo, i Jehova Ngai, ũke wĩingĩrĩre o ta ũrĩa wamũhithĩte na ũkamũbenya enda ya nyina. Jehova Ngai, Thaburi 139 mũhari wa 13, Jehova Ngai, matukũ make ũkamandĩka, ũkamabanga na ũkamakinyanĩria. Jehova Ngai, igongona rĩrĩ, Mwathani, rĩ thĩinĩ waku. Jehova Ngai, na atungatĩri na athĩnjĩri Ngai aku, atĩ kuma ndagĩka ĩno, Mwathani, wĩingĩrĩre mwaria maũndũ matũgũteithĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Mwathani, magongona mamwe kuma kũrĩ we, Jehova Ngai, ona aini, ona andũ a bamĩrĩ. Jehova Ngai, gĩthuthĩre ngoro ciao. Mwathani, tũngĩgwĩta gũkorwo wĩ kĩambĩrĩria, gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩrĩro. Gũtirĩ Ngai mwega, gũtirĩ ũngĩ Ngai ũngĩ mwega gũgũkĩra. We wĩ mũigua tha, wĩ kĩhoti na wĩ Ngai mũthingu. Kĩamũkĩre ngumo na ũgoci nĩ ciaku ciothe. In the mighty name of Jesus we pray and believe. Na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na Roho Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Amen. Thank you. Tũgĩbangwo aini arĩa megũtũteithia gũkua mwĩrĩ nĩgetha tũgĩ proceed twambĩrĩrie igongona. Nakorwo nĩrĩ ũrethanire mbere na nokĩo Ngai oikarage marĩerĩ gũtũra wiki tiga tiga mũndũ na gũkĩrĩ ũguo nĩ maũndũ mangĩ ma gũkũ thĩ no makũgoci. Mĩbango-inĩ yanyu yothe ya future gũtirĩ handũ kwĩranaga atĩ nĩ mũgatigana. Certificate ĩkoragwo na expiry date. Ithe wa Njenga, nĩ maũndũ maingĩ tarĩ ndakwĩra gĩtaũritũ uga atĩ njokano na mũirĩtu ũcio no takũnjĩra njoe death certificate yakwa. Ithe wa Njenga, uga atĩ njokano na mũirĩtu ũcio no takũnjĩra nĩakĩkwandĩka obituary yakwa. Ati alikufa tarehe na akazikwa hivi. Acha hiyo. Gũtirĩ hĩndĩ kĩrĩ kĩahotana na kemũkiri nacio rigo tia gĩkuagwo nacio nĩ maita maingĩ wananjũria nĩkĩ ndũraga cũrũ ngarawa kuga no no no. Kaũguaga atĩa we ũrĩa? Ai. Ndakũnyita wega na cokera ũguo waiga kana nĩ mũcumarĩ wakwa mwatũkĩte kanua nĩ kĩrimũ rĩmwe nĩ karũmaga irio. Nĩndakena mũno nĩ kũmenya wonje waku. Wokire gwakwa wĩna mbaguthi kũrĩ riũa na kobokobo tukanĩirwo ta nguo tu. Ndaria, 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 ndaria. Rumia, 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 rumia. Gĩtũmi gĩa gũtwĩtwa iritũ kwĩruta muoyo maica mena cama nĩtũrarigwo nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ tondũ ona ndũna tiga suicide note. Kaba kũharia mũndũ akĩgĩaga thĩna ĩcũbanja ya maica nĩ hatari nĩtũgeragia harĩa mũndũ angĩteithia ĩtũgacibu ngoro iria cinamĩte mũkiri nacio kuaga morimũ ũcio ĩ magĩgũthika rungu rwa ihiga rĩrĩ. Nĩkĩ gĩtũmi gĩa gũtwĩtwa iritũ kwĩruta muoyo maica mena cama? Nĩtũrarigwo ĩtĩkĩra rĩa kĩkĩ tondũ na ndũma tiga suicide note. Nyina kana mũhiki wake surprise natuĩka disappointment. You know, guess what? Tira bure mũndũ kwaya gũkorwo nĩ ndawa cia kũrebia kana njohi arũgia mũcumarĩ maica make aturumia rũthingo nĩkĩ gĩtũmi gĩa gũtua itua iritũ kwĩruta muoyo maica mena cama nĩtũrarigwo ĩtĩkĩra rĩa kĩkĩ tondũ na ndũna tiga suicide note. Tondũ na ndũna tiga suicide note. Twarwo wokĩra wone ũrĩa twĩna ihoru ĩ ũkĩũria Jehova tũre tene na tene kĩũria gĩakwa gũtirĩ mũndũ na ũmwe ũkĩrathomire maandĩko rũthingo-inĩ tũbihĩbia twanjia gũtuĩka kuia ĩndĩ inside rĩma nĩ 2020. Thank you very much. Ũtũrũgamĩte ũguo mũtungatĩri mahinda gaku. Thank you. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nĩ tũkwenda kũmwamũkĩra thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũhurũkia Gibson Kioi na tũrĩa ona riuma kuo tũtiũĩ na nĩkĩo tũheaga mweke mwathani wa gũikara kuo na ũgatũririkania nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩgakinya tũcoke kũrĩa twaimire na rĩu mahinda nĩ makinyĩte ũgatũhe mweke wa kumagaria mwĩrĩ wa Gibson tweneana moko-inĩ maku nĩgetha ũtũtongorie maũndũ-inĩ marĩ mothe makĩria maũndũ mothe ũnyitĩrĩre famĩlĩ na njĩra ya mwanya ũnyitĩrĩre arata na makĩria gĩkundi kĩa aini kĩrĩa marainaga nake na andũ arĩa othe mamũkuhĩrĩirie na njĩra ya hakuhĩ ũtũririkanie mwathani gũkũ tũtiratũra tũkĩambia tũgĩthiĩ na mbere na tũkĩrĩkia no twage kuona maũndũ mangĩ no nĩ tũkwenda gũkuona ona ũtwĩguũrĩrie rĩtwa-inĩ rĩake Kristo mwathani witũ tũrũgamĩte ũguo tũthiĩ na mbere na igongona. Mwathani aroikara na inyuĩ andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ nĩguo tũke tũhurũkie mwĩrĩ wa Gibson Kioi ũrĩa ũrĩkĩtie gũtũtiga. Ningĩ nĩtwĩtĩkĩtie atĩ o ta ũrĩa Jesũ akuire na akĩriũka noguo arĩa othe makuaga me thĩinĩ wake makariũkio tondũ Ngai nĩakamacokeria muoyo hamwe na Jesũ Kristo. Reke ithuĩ tũikare thĩ na tũhoe tũrĩ hamwe. Ithe witũ wĩ igũrũ nĩ ũtũhete wĩtĩkio wa ma na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũũra na ũndũ wa mũrũguo Jesũ Kristo. Twakũhoya wĩkĩre wĩtĩkio ũyũ ona kĩĩrĩgĩrĩro gĩkĩ hinya nĩguo tũtũũre matukũ maitũ mothe twĩtĩkĩtie ngwatanĩro ya andũ arĩa atheru na kuoherwo kwa mehia na kũriũka kwa mwĩrĩ nĩguo tũkona muoyo wa tene na tene. Rekei tũthiĩ na mbere nĩgetha tũthome ritania. Ũndũ o wothe nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo na nĩ kũrĩ mahinda ma ũndũ o wothe gũkũ thĩ. Kwĩ ihinda rĩa gũciarwo tũcokie twĩ hamwe ithuothe tuge na ihinda rĩa gũkua. Kwĩ ihinda rĩa gũciarwo, ihinda rĩa kũhanda, ihinda rĩa gũtharia, ihinda rĩa kũrĩra, ihinda rĩa gũcakaya, ihinda rĩa kũhĩmbanĩria, ihinda rĩa gũtarũranga, ihinda rĩa gũkiraki. Rekei tũrũgame na igũrũ nĩguo tũthomerwo thaburi. Nĩ tũkuona thaburi ya 39, thaburi ya 39 tũrũgamĩtio oro ũguo. Ndoigire atĩrĩ, nĩ ngwĩrĩithia mĩthiĩre-inĩ yakwa nĩgetha ndikae kwĩhia na rũrĩmĩ, kanua gakwa ngĩkoha na mũkwa hĩndĩ ĩrĩa ũrĩa mwaganu arĩ mbere yakwa. Ngĩikara ta mũndũ ũtekũhota kwaria, Ngekirĩra ki, ngarega kuga ũndũ ona ũrĩa mwega. Naguo ruo rwakwa rũkĩarahũka, ngoro yakwa ĩkĩhĩahĩa thĩinĩ wakwa. Hĩndĩ ĩyo ndethikĩrĩte, mwaki ũgĩgĩakana. Ngĩkĩaria ngiuga atĩrĩ na rũrĩmĩ rwakwa, Jehova, menyithia ithirĩro rĩakwa ũrĩa rĩtariĩ, menye matukũ marĩa ngereirwo ũrĩa maigana, menye atĩ ndĩ wa muoyo mũnyinyi. Matukũ makwa-rĩ, ũmaigananĩtie na marata marĩa maratagwo, ũkũrũ wakwa ti ta kĩndũ harĩ we. Ti-itherũ mũndũ o wothe ona rĩrĩa ekinyĩire no kĩndũ kĩa mana. Mũndũ ona ũrĩkũ atũraga acangacangaga tarĩ kĩruru. Mĩhang'o ĩrĩa matũraga nayo no ya tũhũ. Mũndũ eombothagĩrĩra indo na ndamenyaga ũrĩa ũgacihakũra. Na rĩu Mwathani, ũndũ ũrĩa ngetereire ũkĩrĩ ũrĩkũ? Kĩĩrĩgĩrĩro gĩakwa kĩrĩ o harĩ we. Ndeithũra harĩ mehia makwa mothe, ndũkandue kĩmene kĩa mũndũ ũrĩa kĩrimũ. Ai, mbona mnaenda huko mbele na wanakuja? How are you my friend? Ndinakuona kuria. Oh, sawa, poa sana kururia. Yeah. Poa.